Gũtua itua rĩa kothi ĩrĩa mũndũ agũthomera nĩ gũkoragwo gũgĩbatarania ũbacĩrĩri mũnene na nĩguo gũtigĩrĩra thutha wa mathomo mũndũ ndakwĩrirana kana gũgekora atarĩ na wĩra. Mwena wa Nyahururu amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa twaranĩirie nao marauga nĩ makoragwo na kwĩrira kũingĩ no ĩndĩ makaga wĩki. Humphrey Kariuki ũrĩa wathomeire maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie arauga ndarĩ ona wĩra noguo agacũngĩrĩrio gũcenjio wĩra ta ũrĩa aratarĩria. It's a painful thing gũkorwo atĩ it's your home place na ndũngĩruta wĩra kuo wĩgiĩ kothi ĩrĩa ũthomeire. Rĩu ũkĩringana atĩ kothi ĩrĩa tuge kwanĩrĩrwo wĩra harĩa KCC ũtegie kothi ĩyo, tuge ũtegie environment na ti nĩyo ũngĩgĩkĩte, ũgakorwo wa lose a good opportunity na maybe you're qualified, because considering the job market right now, ũkoragwo wĩ qualified in so many things, but since maratathi maku nĩ maragũfail, no na rĩu ũgagĩkorwo waikio nja oro ũguo. So it's a painful thing gũkorwo atĩ no kwanĩrĩrwo wĩra within Laikipia na ngawaga tondũ kosi yakwa ndĩraringana na kĩrĩa kĩranĩrĩrwo. Martha Nduta ũrĩa wĩkĩte kothi ya mathabu arauga anageria kũrũĩrĩra mĩeke ya wĩra no ĩndĩ ndarĩ ona mweke ona ũmwe wa wĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ambĩrĩrie kwendia nguo taũni-inĩ ya Nyahururu. Ndarĩkirie 2017 na nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndona wĩra. Kothi yakwa kĩrĩa ndĩagĩra, hustle ĩrĩa ndĩagĩra tiyo kothi ĩrĩa ndekire, na thiĩte interview nyingĩ, ndiagĩte gũthiĩ interview more than 10 na ndirĩ ndona mweke. Rĩu ngoretwo ngĩwanda kaĩ mendaga atĩa. Kũringana na Lucy wa Mũnene ũrĩa nĩ mũtaarani wa maũndũ megiĩ mathomo hamwe na mũtũrĩre, nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ gũthũrima wega kothi ĩrĩa marenda gwĩka ta ũrĩa atarĩirie. Nĩ wega kũhe mwana motaro before athure subjects, nĩgetha rĩrĩa athura subjects akahota gũthiĩ na mbere na kothi ĩrĩa we ekwenda. No na rĩrĩa tũreka mĩthurĩre ya subjects, rĩrĩa twathiĩ macukuru gwĩka career guidance and counseling, tondũ rĩmwe nĩ tũgĩthiaga macukuru, nĩ twĩraga ciana ũhoro wĩgiĩ kwamba kũrora kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, the interest. Oho Lucy nĩ orĩtie aciari kwaga kũhinyagĩrĩria ciana ciao gũthoma kothi no metĩkĩre ciana ciao ciĩtuĩre matua ma kothi. Nĩ wega ona mũciari kwarĩria mwana rĩrĩa e mũnini, na nĩkĩo nĩ ndĩrakena niĩ ta counselor rĩrĩa ndĩrona atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩu twĩna curriculum based, the CBC, na twamĩrora tũkona nĩ ĩrarora ũhoro wĩgiĩ competency kana maũndũ marĩa mwana angĩka wega, the skills. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangarĩ wa Kĩbakĩ. Ahiki kana mbeca?